Mwako wa kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'ũ wambĩrĩirie mĩaka 7 mĩhetũku na nginyagia ũmũthĩ no mĩako mĩnini yambĩrĩirio nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo na mwako ũcio. Tuonete mbeca iria kĩrĩte nĩ kĩratũtura mũno tondũ kĩwanja ta gĩkĩ tũbataire gũkorwo mĩaka 7 nĩyo mĩhĩtũku kuma 2017 kĩarugũrio nginya thaa ici gĩtirĩ kĩarĩka na iwanja ingĩ ũngĩrora makaunti mangĩ nĩ ciarĩkire. Gwĩkururia gwa kĩharo gĩkĩ gũgĩcũngĩrĩria timu nyingĩ iria ibatiĩ kũhũthĩra kĩharo kĩu gwetha iharo ingĩ matũra-inĩ mangĩ ma kaunti ya Nyĩrĩ. Aramati a mũbira wa magũrũ makĩũria thirikari kũhĩka mĩhang'o ya mwaka ũcio nĩguo gũteithia gũkũria iheo cia athaki. Andũ aya nĩ marathĩnĩka, nĩ maracoka mĩhuko mũno, ndĩ ũmwe wao, nĩguo tũgerie gũkũria talent iria ciĩna anake aitũ. Ithuĩ tũngĩhoya thirikari nene ĩrore andũ aya maratũrutĩra wĩra ũyũ nĩ marananga mbeca cia mũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩkĩũrio gwaka iharo ingĩ nĩguo kũhe mweke timu nyingĩ kũhũthĩra iharo cia kaunti ya Nyĩrĩ. O ũguo yakire rũthingo rĩ, no ĩhote kũ renovate kĩharo kĩrĩa kĩerũ na ĩthondeke drainage na ĩkĩre nyeki nĩguo tũhotage kũhũthĩra kĩharo kĩrĩa kĩngĩ gĩkũrũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.